Ikara ite cia thutha mundu wa murima niki wenda guikarira kau na kura ite kwina ite nyingi mwaro wa murima tukina rwimbo rwa tukuheo twitikire guthiathia na kou mbere na nigetha tuko twi kindu kimwe tukwaya rwimbo namba 47 mirongona na mugwanja ngaye haha mwenada thurathi maithothe andu aitu nituhoe tuheo roho wake turathime twakuhoya turerie kirathimo mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru ngaye haha hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩtũoe agerie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ ngaye haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩtie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai nĩwe twete nĩgetha ũtũhe hinya mwerũ na makĩria na thutha wa gĩthomo gĩkĩ gũikaranga nja twetereire nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu kĩngĩ kiuma gĩa kĩbatithio. Mwathani twahoya nĩgetha ũtũhe hamwe na andũ a roho mwerũ na wega waku nĩgetha Ngai ũtungata ũrĩa tũgũtungata wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Na nĩtwahoya kĩrathimo gĩaku rĩu tũkĩambĩrĩria Ngai tũrĩrĩkia tuonete hinya waku nĩ ũndũ ũrĩa gũtũikaria twakĩrekeria harĩwe thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Endo wakwa thĩinĩ wa mwathani ngwenda kũmũgwata ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ na tũrĩngĩ tũhoe ũkirĩrĩ nĩ twaikaranga nĩtuma na andũ 22 tũkũbatithagia ũhoro ũcio tokĩrĩ mũhũthũ. Ngai agĩtũhe wega wake na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũrathimwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Na rĩu tembũra Ngai ngoro cianyu na mũtigatembũrange nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha. Na Ngai ũcio ndahiũ akũrakara nĩ ĩrwo nĩ ũtugi nake nĩ akenaga aiguithania ũũru. Thana gũkirwo ciumaga kũrĩ Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩtũremete na tũkaga kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgerere njĩra cia watho wake ũrĩa twathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩra handũ ingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na maganu maitũ moimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeru ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iheraga imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kwĩhera mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake nĩ ũrora ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ nyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩrĩ twagĩrĩire twĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe toguo tuongana tũmũgathe nĩ ũndũ wa maũndũ mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make. Na ningĩ tũmũgoce Ngai ithe witũ o twara kũngĩagĩrĩra na ningĩ ũthikĩrĩro wake mũtheru mũno twara tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa mabataro maitũ marĩa twĩna mo mũndũ o mũndũ witũ marĩa tũkũrehe mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha inyuothe mũrĩ haha na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru muge mahoya maya thutha wakwa na mũgambo mũnene tũikarĩtie thĩ kana tũturĩtie maru tukiuga tukihoya na ihoya riu tugwikĩrĩrwo twi hamwe tukiugaga ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ witha mũno nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku
tugatua taburi ciurite ni tweti muno maathani ma ngoro citu na meria macio ni tweti maathani maku matheru na tugeka maundu matwani gwika na twikete matani gwika na ngoro citu ihandu itarwarite no riri mwathani utuiguire tha ithuĩ hia mariku Ngai kira mekumbura mehia mao aria mahete ucokie kuri we otwene Jesu Kristo mwathani witu na ningi tondu wa ithe witu muno tondu wake itikero tumathutha uyu ture tukurumira turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku rigocagwo na riamuragwo Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwena watiga waganu wake ature muoyo ningira wahire hinya na wathani wake getha amenyithie andu ake aria maherete na mane makirwo mehia mao no okiragira nake hari mehia maria othe maheraga na manare metikagia uhoro wake mutheru matare mathangania ndio ucio ntukimuthaithia tumetuhera na ma na atuhera wake mutheru nigetha maundu matugwika hindiro mamukenie na ningi atume mithire itu ya matuko mamatigaire tuike miage na mitheru nigetha maitu mathie tukona na gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twi hamwe hiwaria mwathani ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we niko guku thi o ta wiko ku iguru utio muthi cia utuigana na utwere mehia maitu o ta twara matwihagia tugatwe magerio-ini na utonokie utonokagio uru-ini ni uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen mwathani tumaino citu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru gocai mwathani tuikare thi tuigo tugithomerwo ithomo ithomo riria rigututongoria ni riria turariona mweri uyu oro wa kuhingurirwo murango na rio turariona kuguuririo ni ithatu na tukwambiriria mugwanja kuguuririo ithatu twambiririe mugwanja namba cia kuona narua ni 1395 kuguuririo ithatu twambie mugwanja nake muraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandikire atiri uhoro uyu niguo oiga uria mutheru uria wama uria wina kihinguro kiria kia Daudi uria uhinguraga na gukaga wa gukahinga ninge akahinga na gukaga ungihingura atiri ni njui ciiko ciaku atiriri ni njikirite murango muhingure mbere yaku utari ungihota kuhinga ni njui wina hinya hanini na ni utuire umenyereire uge wakwa na nduigana gukana ritwa riakwa atiri ni ngukuhe amwe a aria athunagogi ya Saitani aria moigaga ni Ayahudi na tio ni kuhenania mahenanagia atiriri ni ngatuma moke mainamirire mbere ya maguru-ini maku na mamenye ati nie ngwendete tondu we ni utuire umenyereire uge uria wakwa na gukiririria ri nie nanie ni ngagukiririria ihinda riria ria kugerio riria rigoka mabururi-ini mothe rigerie aria matuire guku thi ni nguka onarua gwatagiria maundu maria winamo mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbi yaku uria wa gutorania ri ni ngatuma gituge kia hekalu ya Ngai wakwa na ndari hingo agacoka kuma kuo onari na ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa nikuo Jerusalem iria njeru iria ya kuma iguru kwi Ngai wakwa ona ndimwandike ritwa riakwa mwene riria rieru uria wina gutu ni aigue uria roho arera makanitha giki nikio kiugo kia Ngai ni ngatho kuri Ngai mutharavai-ini wa mukuri ni honda hoirio honokio akihonokia ucio muro
na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo tũkiuga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ wacio mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinya hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na waikare gũkũ nĩ kũroka Ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acira memwe na makuĩte na njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na gũkanda Mũtheru Mũkatholiko na ũiguano wa andũ arĩa atheru na kũhĩrwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo mũtagathira amen. Mwathani aroikara na inyuĩ tũikare thĩ tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtue thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 10 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani wĩirwo nĩ tha tega matũ maku twagũthaitha ũthikĩrĩrie kũhoya gwitũ ithuĩ ndungata ciaku na nĩgetha tũheo maũndũ marĩa tũhoyaga ũtũme tũhoyage maũndũ marĩa marĩ gũkenagia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ wake. Ngai we kiumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane na tũngĩkũmenya no ngĩtũma tuone mũtagathira ingĩra waku hana ina wĩra wa ũkombo hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ ningĩ tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe tũthiĩ wĩtigĩre hinya wa muku waitũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani tũmũhoe nĩ ũndũ wa wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na wotũraga tene tene na ũtũrĩte kĩambĩrĩria tũkinye kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa othe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũrũgame na igũrũ tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoria kũgoca mwathani moke matongoria tũgoce mwathani nyĩmbo itarĩ nyingĩ mũno tũgoce mwathani tũmwambarĩrie mwathani tũgwe magũrũ-inĩ ma mwathani twĩthaithanĩre o mũndũ rita rĩake nĩgetha Ngai ũcio tũgĩra Ngai haha atũhe gĩkeno kĩu gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na niguo mwĩ smart mũtikũgeithĩka mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Wĩtambũrũkie moko ũguo wagũtha mũndũ mwĩrĩ akũhega space hau. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mwĩharĩirie kũgoca mwathani. Nĩ mwĩharĩirie. Mũrokaga na majaketi ũmũthĩ ona ndirona ona gacuka gũtirĩ mũndũ wĩikĩirie. Praise God. Igocai mwathani wa theru leo tumetaia irifu mathĩna mathiĩte gũthira twabate na mwĩrĩ wa gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twabate na mwĩrĩ wa
ciakuitire mĩhaka kwa no mũthĩ tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ na ciakuitire mĩhaka kona mũthĩ tũrĩ muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro ndũkomaga twagũkaĩirwo gĩtũimwo ũgĩgĩtwĩkorowe amũkĩra ngatho citũ waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli haleluya ndũrĩ wahĩtwo nĩ kaĩirwo gĩtũimwo ũgĩgĩtwĩka wega haleluya amũkĩra ngatho citũ na ciakuitire mĩhaka kona mũthĩ tũrĩ muoyo thiĩ mbere ya Ngai ũmwĩre kaũndũ thiĩ mbere ya Ngai ũmwarĩrie rũciinĩ rwa ũmũthĩ gĩa na ihinda na Ngai ũmwĩre andũ wĩ Ebeneza Ngai haleluya kĩra ngatho citũ magegania aria na Ngai waku nĩwe kuuga gũtarĩ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩguo Ngai nĩwĩkĩte magegania haleluya ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Thank you Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩte magegania Baba nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ tha ciaku itirĩ mĩhaka Mwathani nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ tũkwenda gũkwambararia kĩgongona kĩa mana kĩa matu-inĩ thank you Baba nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũingĩre nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku rĩrogo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wa Isiraeli nĩ tũragũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa kiumia kĩu gĩthirĩte Baba nĩ ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ o mũndũ rita rĩake Mwathani nĩ ũkoretwo ũtwĩkĩte wega mĩĩrĩ na ngoro citũ Mwathani thank you Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ mũthingu Baba hamũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo Jehova we ndũgayanaga Ngai witũ ũgooci waku na mũndũ na nĩ tũrakwĩra nĩ wega tũnyihĩte mũno makĩria Ngai tũkoiga rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra rĩtwa mothe Baba thank you nĩ tondũ thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ ĩkoretwo ĩtũgitĩire o mũndũ rita rĩake Ngai na ithuĩ tuoka rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ithe
witũ gũkwĩra nĩ wega ona kuga we nowe wagĩrĩire, we nowe wagĩrĩire Jesu, we nowe mũthingu kĩgongona kĩa ma. Nĩtũkuonete Ngai witũ ũgĩtwĩka wega, nĩtũkuonete ũgĩtũhonia Mwathani, nĩtũkuonete ũkĩhonia ndungata ciaku Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani, cũthĩrĩrio na amwe matirahotaga gũũka nyũmba-inĩ yaku Ngai, na rĩu nĩũcokete ũkameka wega na rĩu nĩmarakũgoca Baba. Tũroiga rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ tondũ we nĩwe ũhonanagia Mwathani. Thank you Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmeka wega. Ithe witũ nĩtũretikio na arĩa ndwaru no ũkũmaririkana Baba. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova, twakĩaria thakame yaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, twaria thakame yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twaria kũgitĩrwo nĩ kĩgongona gĩa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Ho mũndũ rita rĩake Ngai wa Isiraeli, we wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokekeku Ngai, na nĩkĩo nĩtũgũtũra harĩ we Baba, nĩtũgũtũra tũkwĩhokete Ngai, nĩtũgũtũra tũkwendete Mwathani. Hamũkĩra ngumo na ũgoci rĩu Baba. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere Ngai wa Isiraeli, twaneana praise and worship moko-inĩ maku Jehova, twaneana kwaya Jesu witũ, waneana athuri a kanitha Mwathani Jesu witũ, hona development committee Ngai wa Isiraeli, hona shiriki yothe Mwathani, twahoya meke wega no marathime Ngai wa Isiraeli. Thiĩ na mbere na gũtũhe thayũ Ngai, thiĩ na mbere na gũtũhonia Baba witũ. Nĩ kũrĩ mahinda Jehova mũndũ atangĩrarũgamire hakuga Ngai witũ ũrĩa ũmwĩkĩire, no rĩu Baba witũ tũtiguaga thoni tũkiuga we nĩ wĩkaga Ngai. Ithe witũ nĩ tũrĩ na ũira mũiganu Jehova, ũĩ atĩ we nĩ ũhonanagia Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai nĩ tondũ nĩ ũtĩkĩte wega. Twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku Baba, twaneana ĩrĩa ndini witũ Ngai Kĩnyanjui moko-inĩ maku. Thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Ngai, thiĩ na mbere na kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha Baba, hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani. Nĩ wĩra mũritũ arutĩire nyũmba ĩno Mwathani, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega Baba witũ. Ngai witũ ndũkanamweherere Mwathani, tũra mũtirĩire gĩthithi gĩaku gĩa tha kĩgongona kĩa ma, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩake Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe witũ rĩu tũgĩthiĩ na mbere Baba witũ, twahoerwo na andũ arĩa matarĩ na hinya mwĩrĩ, harĩa maraigua mwĩrĩ ũru Baba witũ, thiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmeka wega Ngai. Athuri othe nĩ moko-inĩ maku, atumia othe nĩ moko-inĩ maku Baba. Hoi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ kũrĩ atumia ndigwa Ngai witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Baba, twagũthaitha ũthiĩ na mbere ũkĩmatiragĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha, twathiĩ na mbere kũmũgũthaitha Ngai tũmaheage ũũgĩ waku, ona gũikara marĩ athingu Ngai witũ magwetereire Baba, nĩ tondũ arĩa magwetagĩrĩra kĩgongona kĩa ma, harĩa maikaraga marĩ athingu na marĩ atheru Jehova, we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wamatiganĩria Mwathani. Tũrahoya gũikara raini-inĩ ciaku Ngai, tũrahoya gũikara raini-inĩ ciaku Mwathani. Tũrahoya kũrũgama raini-inĩ ciaku tũrĩ atumia ndigwa, nĩgetha Ngai witũ thiĩ na mbere na gũtũtungata, ona thiĩ na mbere na kũrũgama na mĩciĩ itũ Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Ndakĩneana mũndũ wothe Ngai witũ wĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku Baba, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, mũno makĩria ũkĩririkanaga ciana citũ Mwathani. Hoi Ngai witũ Baba witũ, nĩ kũrĩ ciana iregeire njohi-inĩ Mwathani, ũka Ngai wa Isiraeli, ũka wĩke wega Mwathani, ũka wĩke wega King of all glory, ũka wĩke bũrũri witũ wega Mwathani, ũka ũririkanie atangĩri aitũ Mwathani othe Baba, nĩgetha bũrũri witũ Jehova ũgĩe na thayũ Mwathani. Twakũhoya na nĩ tũretĩkia Ngai atĩ mahinda maya matigarĩte Ngai wa Isiraeli, no gwĩka bũrũri witũ wega Jehova, no gwĩka ikonomi itũ wega Mwathani, nĩ tondũ ona rĩu tũrĩ muoyo rĩ, no twĩkĩte wega Ngai, nĩ tondũ nĩ tũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Twakĩneana maũndũ mothe, ona mũtongoria witũ, ona mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya Ngai witũ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Baba. Ithe witũ tũthikĩrĩrie na twathĩke Ngai, angĩkorwo nĩ gũtũkania nĩ tũkũigua Baba, angĩkorwo nĩ tũgũtũceha nĩ tũgũceheka Mwathani, angĩkorwo nĩ gũcenjia Baba witũ, we nowe ũkũhota gũtũteithia nĩgetha tũcenjie Baba. Na rĩu twetĩkia we tondũ wĩ mũthingu Ngai na wĩ mwĩhokekeku Baba witũ, macio mothe no ũgwĩka Baba witũ. Na rĩu tũgĩthiĩ Ngai witũ na mbere, ona tũkĩrĩkia tweneana moko-inĩ maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha, marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi Baba, nayo thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩtuĩke ya gũtũgitĩra Baba, na nĩ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twakũhoya twetĩkia, ona gwata twagũcokeria ngatho. Ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria
gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania kũrĩ andũ twarĩ kĩrĩko nĩngũmamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa service ĩno kũrĩ andũ twarĩ kĩrĩko nĩngũmamũkĩra thĩinĩ wa service ĩno kũrĩ hau nĩ ndarĩ ngwamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ũke nĩgetha ngwamũkĩre we nĩ ũrĩa ũcereirwo gĩthomo gĩa gĩthũngũ na gĩkũyũ sawa nĩ ũcereirwo kanitha harĩ twajĩtagwo Masĩnje Ndwagacaja ndĩrathomaga kanitha wa Catholic Rwaka kanitha tũrũgame na igũrũ mwathani mwĩharĩrie twamũkĩre mwendwa witũ Doada siaku na wendane ya Jesu mokori wito haleluya twakuhoya haleluya amen haleluya twakuhoya Aria ithe witũ na aria ithe witũ mũndũ arũgamĩte haga ena matanya ma kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na koguo nĩ mwetĩkĩra tũmwamũkĩre no mũikare thĩ nake atigwo arũgamĩte itana kwamba kwamũkĩra thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglicana nĩ ngũkũria maũndũ mana makoniĩ wĩtĩkio waku thĩinĩ wa kanitha ũmwe ũrĩa ũrĩ ũtatũ ũrĩa wabatithio thĩinĩ waguo atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru no getĩkĩra wĩtĩkio wa atũmwo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kanitha wa Anglican gũkũ Kenya nĩ kĩĩga kĩmwe gĩa kanitha ũrĩa mũtheru wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ wĩtĩkĩtie ũtungata wa mabishofu atungatĩri na arĩithi ao na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thakame ndĩobatithio na ngwatanĩro ũtheru ciumanĩte na kũrĩ Kristo nĩ wĩtĩkĩtie na atĩrĩrĩ nĩ ũgũtuĩka mũrũmĩrĩri mũrũmu wa kanitha wa Anglican nĩ ũrĩa athĩkagĩra ũrutani na ũtaarani waguo maũndũ-inĩ mothe marĩa marĩ mama ningĩ nĩ ũrĩnyitanagĩra na Kristiano arĩa angĩ gũthathaiya Ngai na ningĩ nĩ ũrĩmemerekagia ũhoro wa Ngai wa Kristo na wĩra ũrĩa ũngĩ ũkoniĩ kanitha nĩ ũrĩkaga ũguo ndĩrĩ marũmagĩrĩra mothe turia maru Kei tũhoe Ngai mwene hinya wothe weaga ũhoti wa gwĩka maũndũ macio mothe mega Ngai ũcio arokũhe wega wake na hinya wake ũkũingahĩre ningĩ ũrokinyĩria wĩra ũcio mwega wambĩrĩria thĩinĩ arokinyĩria wĩra ũcio ambĩrĩria thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ya thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru somaga
tumaga utheri waku utherere andu othe niguo monage mawira maku mega na wogocithagie Ngai ithe witu uri uri iguru. Ngai ithe witu we watumire murugu waku amumwe akue ni undu witu na acokie ngwataniro itu hamwe nawe. Twagucokeria ngatho ni undu wa ndungata ino yaku ira twarikia kwamukira thiini wa kanitha wa Anglican thiini wa thi yothe. Tumaguthathaia gwake kurehage umithio wa kiroho na muteithagie nigetha ongere hinya kiga giake na ningi ahuthire iheo iria umuhete ona thutha ni undu wa kwamukira uthamaki waku kuria guothe uri mutumaga. Tumati akugocithagie na muikarire wake na undu wake we mwene no tungata wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Erumasi ni twakwamukira thiini wa kanitha wa Anglican thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai murio na Ngai roho mutheru. Athoma githomo gia githungu kuguo ira rwacereirwo mwana wake ni akoretwo na mathina. Tugucokeria Ngai ngatho twarikana yake nigumukira andu a muthenya ungi ni gucokagia ngatho ni undu wa gucukura ni undu wa Ngai kumurathima na mwana. Nie ni gwenda Ngai umenya Rufus Mwathani aroikana inywe tuganite mbere ya Ngai tunyitana mutumia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kumurathima na kiheo kia mwana ningi ona kugitira mutumia uyu kuri ugwati wa kuohoka. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twiga ni wega ni undu wa kiheo kia muoyo ningi ni twiga ni wega ni undu wa uria utukenagia na undu wa gutuma tutuike aciari na areri a ciana ona kungikorwo kuri na mogwati. Ni wega ni undu wa kiheo kia mwana uyu kiria Mwathani uheanite uguo na undu wa utugi waku muingi kuri aciari a mwana uyu makiria mutumia riu oka gucokeria ngatho. Tuma ngatho citu na ugoci wa ngoro citu cikinye kuri we o gitini giaku kia unene. Twakwinyihira na twiga ati uri mutheru na no wiki wagiriire o we Jesu Mwathani witu na muhonokia witu. Kanitha tuge ciugo icio tugicokanagiria haria twani gucokia tondu oria Jehova Ngai witu ari mwega muno. Kanitha tondu oria Jehova Ngai witu ari mwega muno cokeria Ngai ngatho tondu ni mwega. Utugi wake no wa tene na tene. Aria othe etigiri Jehova ni moige. Utugi wake no wa tene na tene. Tiga nyumba yakirwo ni Jehova. Aria makaga mawira tuhu. Tiga Jehova amenyeire itura. Arangiri mararaga mehugite oromana. Ni tugukira kiroko tene ukaregerio ciaku cia minoga. Aria endete amaheaga uguo metoro. Ciana ni igai riumite kuri Jehova. Maciara madagi ngeredwa kuma kwi Mwathani. Ta miguu ya guoko kwa njamba. Nakucia na iterio. Kurathimo ni mundu athiaka wake uhurite uguo. Acio matigaconokanire mbeũ. Ithe witu arogocwo na murio na roho mutheru. O ta uria gwatariĩ kĩambĩrĩria na uria gũtariĩ rĩu na uria gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Mutumia akirumwo ni aigua kĩeha ni undu hingo yake ni nginyu no riri arikia guciara kanda coka kuririkana ruo ruria arari naguo ni gukena ni undu kuri mundu uciaritwo guku thi. Rekei tuhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi tukwira gucokeria ngatho na kugoca ritwa riaku ria muri ni undu wa kurathima ndungata ici ciaku na makiria mutumia
na kiheo gĩkĩa mwana ũyũ na rĩu nĩtwakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia mũtumia ũyũ kuma ũgwati-inĩ wa kuohoka na kũmũhe mwana ũyũ wa bata ũũ no kĩrathime mwana ũyũ Mwathani na ũtware nake mũkũrũ-inĩ wake wothe ũkĩmũgitagĩra kũrĩ mĩtino ya mĩthemba yothe na ũtũme mwana ũyũ akũre na njĩra ya gwĩtigĩra we Ngai na gũkwenda na ningĩ atĩ agatuĩka mũndũ wa bata wa kwĩhokerwo maũndũ manene na ningĩ tũhoete mũkũrũ-inĩ wake atuĩke wa gwĩthemaga ndundu ciothe iria itarĩ njega na acaragie arata arĩa matangĩmũhĩtithia ĩtĩkĩra gũtũhe ma Mwathani nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya. Hotithia aciari a mwana ũyũ kũrera njĩra mwana ũyũ na njĩra ya ũkristiano nĩgetha akũre kĩmwĩrĩ arĩ na ũũgĩ akĩendekaga nĩwe Ngai ona andũ nĩ ũndũ wa ũgoci ũrĩa woigire atĩrĩ rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ tigai gũcikania nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ arĩa matariĩ tao. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mutumia ohete ndaruragie mũkaga gĩake ndũngĩũka gũcokia gũturia marumo kĩcokia ngatho haha kana wendo aciarire nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩaheanwo nĩ aciari aya nĩ ũndũ ũrĩa Mwathani meteire Mwathani ya mũtumia ohire na thutha wa kũhoka Mwathani Ngai ũkĩtũma Mwathani one mwana kũrĩ maciarire mationire ciana ona kũrĩ ciana itonire aciari ao. Rĩu Ngai nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho mũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩthiĩ wĩra-inĩ waku kanitha ũyũ ningĩ gĩtuĩke mbegũ ya kũhanda wega waku na ũtugi waku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Haya tũgũcokia ciugo icio hau handĩkĩtwo andũ. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Mwathani mũgitĩre kuma kũrĩ mĩrimũ mũgitĩre kuma kũrĩ mĩtino ya ũnyinyi tũma arerwo na akũre wega tũma akũre na kĩega ona ningĩ mũgima tũma agatuĩka mũkristiano mũrũmu kũna wa kumbũraga Jesũ mwehererie mĩtino yothe njĩra-inĩ ya mũkũrĩre wake. Nĩtwagũtĩa Ngai mwene hinya wothe na rĩtwaneana bamĩrĩ ĩno moko-inĩ maku kĩmarathime Mwathani na mwana ũyũ na arĩa angĩ ũngĩenda kũmahe thutha ũyũ ningĩ Ngai ũtũme makũre makwendete na ningĩ matuĩke akũrera ciana ici na njĩra ciagĩrĩire ningĩ matuĩke arũmu kanitha-inĩ waku twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thiĩ mũgaikare thĩ na rĩu mũgĩũke mũthondeke ũhiki rĩu tũrenda mũkĩra mũthondeke ũhiki. Thengio mahũre irũhĩ magĩikara thĩ. Haya gwĩ gĩkundi kĩanjĩrĩte gĩathomaga gũkũ nĩ mathire kũndũ marĩ akristiano gũkũ amwe makĩhika angĩ matikĩ mahika kana magĩthiĩ kũndũ kũngĩ mathomaga kanitha ingĩ rĩu moke nĩgetha acokie ngatho na mambe maine. Aya na Njeri wĩ hau mũrĩega rĩngĩ
Nituracokia ngatho muthenya wa umuthi twina gikeno tukiuga Ngai ni mwega aciari o ringi njikayo ti wira watu mwarutaga tukiririkana Sunday school itu yari haria rire na tugiuka guku na riu ni tuonete Ngai mwathani agocwo nyina athiongo ndukoneta wira watu warutaga ugitugithikirira hebe wahandire ngoro-ini citu na nikio tuoka kuga mwathani agocwo na nenehe twetaga blessed ladies tondu twe aciari arathime aciari marutitwo mitugo na nikio twacokia makinya na thutha twaiga ngatho mwarimu witu wa Sunday school Moses Njoroge onake ti wira watu arutire ona inyua aciari ithe mutiage tuona nitukenete muthenya wa umuthi na Ngai wa murathime nitukuina rwimbo rwa Ruth wa Moyo amukira ngatho ici na maige jowe ikekwerata Ngai wakwa munye rindo ya gikombe kia wono kio waku ndaherwo wikite ni wega mwathani amukiraga ni wikite wega ni kuhotanira hatikainene ukahanda wega ihuhukanio-ini ni ngaiga ni wega mwathani kuona ni aciari aitu aria me hakuhe no moke nigetha mukimamenye ni mutorerete wega koguo ukaitu twamuhoya mwarimu Moses mwarimu Komo niko kuonete ngoro yakwa nishikia hotire tiga wanjaragithio kanjira gatire mothe mekikaga niguo nyone wega iguru
Zaburi 37 kwaje kamuhari ka 25 kinya kamuhari ka 32 kuga atiriri ndari munyinyi na riu ndi mukuru na ndire ndona mundu muthingu atiganeirio kana mbeu yake ikihoyanga irio atindaga agikana umandu ogwata kuhoranira na mbeu yake nayo no ndathime withemagie uruini wikage o wega niguo witurire tene na tene amu Jehova enda o mundu amu Jehova enda o maundu ma kihoto na aria mari uiguano nake ndangimatiganiria ona nimamenyagirirwo nginya tene na tene nayo mbeu ya aria aganu ni kung'urio ikang'urio aria thingu nio makaga yathi na gutura mamiture o nginya tene uria muthingu ri kanua gake ni ndeto cia ugi kang'uanguaga rurimi rwake rugakiaragia kihoto kirira kia Ngai wake kirio ngoro-ini yake makinya make gutire ona rimwe rigatenderuka uria mwaganu aikaraga agicũthagĩrĩria uria muthingu agacaragia uria angimuragithia Jehova nake ndangimutiga moko-ini make kana amutue mwehia ogwata gucirithio ithe witu arogocwo ona murio ona roho mutheru o toria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na gatuika hingo ciothe tene na tene amen tuikare thi na maturie maru haha turie maru erogama ng'anduka make na ukoro no kuigua wega tone kuiguite wega kei tuhoe Ngai ni twagutia ni undu wi mwega na wi mutugi we niwe uĩ andu aku na maritwa mao na we Ngai no gucagĩrĩria andu aku makona maundu maria mari ni gwika na thengio Ngai ni undu wa ndungata ici mwathani aria mwathani Ngai umagucĩrĩirie na makaigua makenda gucokia makinya thiini wa kanitha uyu haria mahandirwo mbeu ya wĩtĩkio na iko mwathani no kanitha uria wari mukira uria ungi no cio ungi mokire Ngai ukamahe mweke guka nyumba-ini no mwathani gucokeria ngatho ni undu Ngai ni ukoretwo hamwe nao o toguo cigo cia turirikania Daudi akiuga ari munyinyi na riu ni mukuru ari ndona mundu wihokete Ngai atiganeirio nikio mwathani ndungata ici Ngai ithe witu na wendo wa ngoro ciao na kwiriria moiga mwathani megucoka kigongona-ini giki o tore hanagire ni egucoka kigongona-ini gia Shilo nigetha agetie kirathimo Ngai ni umoi na mabataro mao o mundu ni oi mundu ona aria mena micio ni umoi mundu ona mundu ona aria mwathani matari mage mucie mwathani matanya mao no umoi na Ngai mibango yaku ndihana mibango ya mundu twagucea kugoca na twagutia na twakwira mwathani uromaririkana na Ngai ithe witu aigu nundu wa giko giki riu megwika gia gucokeria ngatho thiini wa nyumba etanitio nawe Ngai utuike mwathani wao no ture mwathani wao na ninge mwathani matikanage o toguo ndungata yaku Daudi ekuga muda heanaga ni undu ena cio nyingi no ni heanaga no ngoro ya kwiyendera mwathani magithuka ngoro ciao kurwe mwathani Ngai ithe witu na iheo ciao mwathani irotuika cia kumekira maundu manene irotuika mbeu mwathani ta mbegu ikuhandwo igacoka igaciara maciaro makuriagwo ona nyoni cikonagwo guka gwa kaitara Ngai twahoya andu aya mwathani ati uture wi Ngai wao na ndukanariganwo ni giko giki aria shaitani agioka kwenda kuhurunja wira wao mwathani
mugetikira Ngai kuririkana mwathani ta uria mbona Hezekaya akuririkanirie uririkane undu mwega maneka na makiria giki giko mwathani na tukiamukira hio ici mekurehe mwathani Ngai ithe witu cigithio tungata-ini waku ugicirathime na nigetha mwathani ritwa riaku rigocagwo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Soka haha wadirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio nidacoka kugane wega ndikiriganirwo gucoka haha wadirikanire kugane wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio nidacoka kugane wega. Ici Ngai no imurehaga andu aku na ici ni macirehe thiini wa nyumba ino nigetha igatwarithia wira waku na mbere twahoya mwathani ucirathime nigetha ritwa riaku rikirwo guothe irithi gutungata iria matiga mwathani Ngai ithe witu wa iguru mikuko-ini yao mwathani utuike wa guciongerera ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Na rinyu mwendetwo ni Ngai kuri Ngai ucio niwe twamuneana nigetha Ngai ucio amutirire githithi giake na Ngai ucio amuonekagire muturo-ini wanyu wothe guothe murithiaga guothe murihutagia gikagia na maciaro na mugateka arathime. Ngai ucio aramurwira micii-ini yanyu Ngai ucio aramurwira mawira-ini manyu nigetha mutikanage cianyu na mutikanage cia gutungata Ngai na kuria kungi mugetwo. Ngai ucio aromuthie mbere na aromuthie mwena na aromuthie na thutha aromurigiceria tore Jerusalemu irigiceirio ni irima nigetha muture muri yake na mutikane ni maundu mukimara mugicoka thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Thiei murathimo ni Ngai na muture gwake. Kwaya Kaga ihenya kwaya Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene Ngai munene Ngai uria uturaga tene na tene
Asanteni, wapigieni makofi. Secretary, welcome us and give us the announcements. Ngumugeithia rucini rwega muriega Kristiano. Bwana asifiwe. Wenda kumunyita ogeni inyuĩ mũkĩte gũthoma hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, mũigue nĩtwamwamũkĩrĩte na ngoro njega, tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Ngai, tũrathimwo twĩ hamwe handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na vice chairman, ũndũ ũmwe na gĩkundi kana kĩama kĩa athuri a kanitha ũyũ wa St Andrews and Joanna. So twakinya hau no twende kũmenya kana twĩna ageni matũcereire tigacio a gĩkundi kĩu kiuma haha kĩa those ladies. Hena mũgeni ũngĩ hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ? Gũkuoneka ta hatarĩ na mũgeni ũngĩ, kwoguo no wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ithuĩ tũkĩte. Nancy athire kũ Nancy? Eha Nancy ũrehitha nĩkĩ? Nĩaheo kameme atũgeithie. Mwarimũ mũnene tawe. Nĩ pore sana tondũ wĩciragia he harĩa my sister Florence ekũnjĩtĩra. Marĩtwa makwa nĩ Njeri wa Njoroge, nyumĩte itũra rĩtagwo Njiko, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na nĩ kũrĩ Jesũ ũrĩa wahonokirie, na nĩ kũrĩ roho ũrĩa Jesũ itũ andigĩire. Koguo ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ. Kanitha ũyũ njũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe na kũ-back my sister mũhunjia wa ũmũthĩ Florence. Ngai witũ aromwenda mũno na amũrathime mũno. Amen. Twacokia ngatho, tumuhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Na karibu sana tugithoma hamwe, na nĩ wega nĩ kũrehe mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Madam Florence ũrĩa twĩ nake, na wagĩcoka kwanyu ũgathiĩ na ngeithi cia Kristiano cia wendo mũingĩ wa Jesu Kristo, a Kristiano wa St Andrews Dendero ũkageithania. Tũthiĩ na mbere tũmemenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Wa mbere nĩ kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ area dean, nĩ tũramenyithio na tũkamba gũcokerio ngatho a Kristiano nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kanitha ũyũ na pillars kana itugĩ iria tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia, na no tũragĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ũngĩkorwo ndwĩyandĩkithĩtie, please wĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na gĩtugĩ kana pillar. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo, twanina gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, nĩ gũgũkorwo na ũhoro wa gũcokia ngatho kũrĩ arĩa othe maraigĩrĩrwo moko, aciari na arũgamĩrĩri. Twarĩkia gĩthomo nĩ gũgũkorwo na ũhoro ũcio wa gũcokia ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩtagwo ciĩna special needs, ciana iria ciĩna maũndũ special, nĩ mũrerwo aciari kana arĩa mamarũgamagĩrĩra mwĩyandĩkithie kũgerera obici ya mũtungatĩri witũ kana kũgerera mũnene wa department iyo etagwo Benson. Ũndũ ũcio ũngĩ, ũngĩkorwo wĩ hau mũkristiano wa kanitha ũyũ no wende hihi gũcokio gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani kana ũtungata ũngĩ o wothe, no ũke wone athuri a kanitha nĩguo wamũkĩrwo kana ũkinyithio makinya macio mangĩ. Tũgacoka tũkamenyithio mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 31 August, nĩkĩo kiumia kĩa mũico wa mweri, ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa gĩkundi gĩa Praise and Worship Sunday. Praise and Worship nĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩroka, woguo onaguo tũkĩũige mahoya-inĩ na tũgoka twĩharĩirie tũmasupport na matũtongorie na kĩgoco na njĩra ya mwanya, na magatũria tũgekĩra mũthenya ũcio tũgekĩra nguo ndune na njirũ, black and red, nĩyo theme ya mũthenya ũcio. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa ngwatanĩro citũ. Kagondo magathoma kwa wa Mũringi, Rwaka
nao magathoma kwa Sara Waithira wa Njoroge. Gituamba magathoma kwa Alice Nunga kana wa Martin, na ni itura-ini ria Rumenye. Na aikari a Gituamba, please ni murorio mwitikire gutigwo twarikia githomo. Nao aikari a Kianjogu magathoma kwa James Munyinyi wa Igogo kana ithe wa Wambui, na ni haria kung'ethanira na police station kana police post ya guku Ruino. Hena imenyithia cia cia kieha. Tukiambĩrĩria kũmenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa George Gĩcinga wa Ng'ang'a. George Gĩcinga Ng'ang'a hararĩ mwana wa mũtigairĩ Charles Ng'ang'a Kamau kana mwarimu kana AEO na Hortensia Mũgũre wa Ng'ang'a. Andũ a nyũmba ũmwe na arata maracemania kwao mũciĩ Njoro Magomano oro mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko tũramenyithio nĩ Jumaine ya mweri 26 ũyũ wa kanana kwao mũciĩ. Nĩ magĩtũrĩtie tũcakae ũndũ ũmwe nao arĩa mangĩhota gũkinya kũu handũ-inĩ ha family. Tũmenyithĩtio nĩ George Njenga wa Kamau. Arĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha kĩa ũhoro wa gĩkuũ kĩa Esther Muthoni wa Waithira, mwana wa Penina Waithira wa Kamau, na kwao mũciĩ nĩ itũra rĩa Rwaka harĩa Slaughter hakuhĩ na Rwaka police post. Macakaya ũndũ ũmwe na mahoya makoretwo magĩthiĩ na mbere kwao mũciĩ Rwaka oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara. Ũhoro wa mathiko tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Onao no mekũria arĩa mangĩhota gũkinya kwao mathiĩ kũhoya ũndũ ũmwe na gũcakaya nao. Rĩu haha he mĩwani ĩraunirwo gũkũ kanitha-inĩ. Macicio maya matigirwo mũthenya ũrĩa ngwĩciria kwarĩ na mathiko ma Bwana Mũnanau. Harĩ mũndũ watigire mĩwani yake gũkũ kanitha-inĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũiguĩte hihi mũndũ ũrorĩrĩria mĩwani yake, no tũmwĩrĩre nĩguo arĩteithĩke mĩwani yake ĩ gũkũ kanitha-inĩ. Ngai wa muoyo tũrathime tũgĩe na kiumia kĩega na tũrathimwo twĩ hamwe. Asanteni. Thank you to appreciate our secretary nĩ gũtwara wega. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona nĩ mwega hinda rĩrĩ nĩ akenetie ngoro yakwa na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona kũhe mweke ũngĩ ũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ti hinya wakwa kana wa mũndũ nĩ wa Ngai. Togo secretary witũ acokia ngatho, tũkwĩra nĩ twegũcokia ngatho nĩ we wetĩkĩrire kuoya gĩtugĩ pila ya gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere. Na thengi we nĩ ũkoretwo ũkĩreha gĩcunjĩ gĩaku ona kũrĩ we woire na ndũrĩ wahota kũrehe kĩrĩa weranĩire. Ngai arogũteithia nĩgetha ũhingie na wone nĩgetha ũrehe. Nawe no korwo ndũrĩ weranĩra gĩtugĩ ona kĩmwe, wĩna kanya ga gwĩka ũguo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ma projects iria twarĩ nacio ithatũ, ya rũthingo, ya kabro na ya horo wa thitima. Na tũrĩa tũtiarĩ na meciria ma kĩhingo, no rũthingo rwagĩũka rũthaka, kĩhingo gĩtikara karĩa karakĩrĩ ho, na kĩhingo kĩrĩa kĩ harĩa gĩtirĩhĩtwo na teni. Ona cuma icio ciothe tũtirĩhĩte twĩna thirĩ kwa bundi. Kwoguo nĩ twĩna bata wa mbeca cia wĩra ũcio, na nĩgetha mũndũ ũcio tũnete cuma tũmũcokerie nĩ ũndũ mbeca iria tũkoretwo rutĩte nĩ ciakĩte rũthingo. Na ningĩ tũtingĩthakaria kanitha tũtige cukuru na mabati. Cukuru ĩtanĩtio na rĩtwa ritũ rĩa kanitha St Andrews Ndendero secondary na primary. Nĩ ona rũthingo harĩa tondũ kĩrathi kĩrĩa kĩvara nĩkĩo tũnyitithanĩtie hau, no tuko kĩrathi kĩu nĩ kĩrehe na rũthingo rũu rũthiĩ. Twanjĩrĩ rũthingo rũu kuma harĩa kĩhingo-inĩ gĩa primary tũkinyie kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩa secondary school, nĩgetha bara mwena wa barabara tũhane twĩ uniform. Bwana asifiwe. Tondũ kanitha ũcio thukuru ĩtanĩtio na ithuĩ, rĩu kũgĩtiga ũguo andũ marĩtũtheka magĩtwara na arĩa menda siasa cia gũthũkia ta mũirĩtu ũkoragwo gũkũ wa gũkũ wanyu ahũraga nyũmba njega mũno ya kanitha, akahũra thukuru irathi cia ndoro. Koiga atĩ nĩ tuokire kwĩhatĩrĩ ha tũgĩkua kĩwanja gĩa thukuru, acikagia Facebook. Akũguo nĩ tũkwenda rũgiri rũu tũthondeke, na ndamwĩrire ndagacoke gũikia tondũ athiĩ agacarie thukuru na kũu iria cia ndoro, no to gũkũ nĩ kũhenia arahenia andũ gũtirĩ cia ndoro. Kwoguo nĩ ihoya ritũ ta kĩama kĩa development, Ngai atũteithie na atũhutie nĩgetha
nigetha tuhote kuheana indo icio twarugamire nacio na otare wa ruta kana warongoreria gitugi nigetha turikirie wira o muthaka uguo nyumba itu ithaka ona nja itu ithakare twariki kihingo ni tugithika bro na nigetha tugicokia na horo wa sola na ni njui Ngai no eguturathima na turi na wira ungi munene uri o mbere itu no tutikwaria mwaka no ni tukwera kwa andu ni makoretwo makinjuria uhoro wa ite acio no tureciria no tikwera kunyitarĩria maundu mau iga twote gwikira kanitha ino ite iria ciagĩrĩire na tondu Ngai witũ nĩ mũtongu rĩ andu ake matikaga Bwana asifiwe aria mathiĩte matingĩruta tondu kũu mathia gũtirutagwo wĩra kũrĩa tũthia gũtirutagwo wĩra no rĩu twĩna hinya Ngai witũ atuhe wendo atuhe ũhoti atuhe indo na nigetha mawĩra mau turikiriri aiko ni turarikirie ri ona mo magiri twika atia kana tigo wajaga tukurikia ni undu wa witikio iria ndirite gukuona Ngai aturathime ara mena gicige 10 ara mena pillars moke Yesu turathime tukihoya riu ara mena gicige 10 na pila okai tumainda rĩrĩ rĩtuĩke rĩtheru na niĩ ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa gĩtarĩ nawe ndingĩhota njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega naniĩ ngũgũthingata ta Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe indo ciothe njega ciumaga kuri we awe Ngai ni uheaga mundu kuringana na ona kwagĩrĩire na wamuhoka mwatha ati gicunjĩ gĩa 10 gĩacio gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nigetha nyũmba yaku ĩgĩe na mĩthithũ na ũtuĩke wa kũhingũra irathimo ciaku cia na igũrũ nigetha mwathani ciongerere andũ aku ũguo nĩguo twatekia mwathani ya nĩ arĩa umahete mamũra gĩcunjĩ gĩa 10 na makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai ũrokĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku ora marathima nigetha mwathani Ngai hindi ĩngĩ magoka na nyingĩ nĩ ũndũ nĩ ũkũmaikĩrĩria nyingĩ arĩa moka na gĩtugĩ nĩ ũndũ wa wĩra wa ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ mwathani tũma itugĩ icio mwathani cimarĩrie nigetha mwathani Ngai kĩu mũndũ arũgamĩte nakĩo gĩtũre thĩinĩ wake gĩa wĩtĩkio gĩa gũkirĩrĩria gĩa thayũ o gĩothe kĩu maciaro mau ma roho Ngai kĩrotũra thĩinĩ gĩkũraga na kĩrurumũka thĩinĩ wao acio indo icio mwathani rĩu magĩcirehe igĩthiĩ gwĩtũranĩra mwathani kũrĩkĩria mawĩra marĩa marĩ mbere makĩria ona rĩu kĩhingo gĩkĩ mwathani tũrekĩra harĩa mwathani na nigetha tũrĩkĩonaga tũgakĩonaga gĩtarĩ na thirĩ wa mũndũ arĩ rĩtwa rĩaku rĩgekĩrwo tũgatuĩka kũrathimwo rĩu mwathani amagĩũka nacio marathime na ũrathime indo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jakubu o nginya ũndathime we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota yage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga kũrĩa kwega ndigũthitaga ta Jakubu o nginya ũndathime nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa itarĩ nawe ndingĩhota thengiũ na hau twakinya
tugucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe muhunjia witu muthenya wa umuthi ni ekwigete tago Florence die grade kana wathomithio Sunday school no Harriet na brigade ni au twambiriirie na brigade tuisha tugitue Ngai akindu makwa tugitungata nake kuria kabuku ri leader wakwa ndikimuria muthenya wa umuthi tondu twa eri leader ndatunyirwo akindu kumuhunjia githire muru tukiona na turite ri muru riu ndakimuria muthenya wa umuthi oketurere kigo kia Ngai Florence igwe tukunyitite ogeni no gitwe kigo kia Ngai Ngai akurathime turugame na iguru nigetha tuine rwimbo twi hari kuigwa kigo kia Ngai uka kwi Jesu ndukarege rwimbo number 41 uka kwi Jesu ndukarege uka umuthi umwitikie tondu ari haha Jesu mwene agĩkwĩraga njũũ turathie na mbere Ngai the witu na guikara rungu rwa maguru-ini maku ona mahinda maya Mwathani turanyihia muno ugitwariria na kiugo giaku kiria ki muoyo Ngai ni tondu kuma hindi ria tuingirire nyumba-ini ino yaku ni ututungatite ni utureithitie na ri Mwathani hinda ringi ni watukinyiria ria kuigwa kuma kuri we twaririe Ngai ni tondu ni utui na njira iria o mundu witu ekuigwa na kunyita kiugo giaku Ngai the witu roho wothe muru wa shaitani Ngai ugiuka ugirie tuigue kuma kuri we ni twa ukomithia thiini wa ritwa riaku Jesu utu set free meshiria maitu ngoro citu Ngai ona miri itu Mwathani nigetha ututungatire huthira ni ndungata yaku Ngai nigetha Mwathani ukirathima ciana ici ciaku Ngai ona ni undathime na nigetha tukiuma guku Ngai the witu tume tukiugaga ati ni twakuona ni twakuigua na ni twahutia gicuri kia nguo yaku Ngai the witu na ni watuhingurira mirango iria koretwo imihinge Ngai na undu wa kiugo giaku githeru ni tondu wa Jesu Kristo Mwathani witu amen tutana ikarathi hena rwimbo na no korasi tu rwinetwo ni muini wetagwo I think Edith rwinagwo nimenyete ukihinga mirango no kihingura uhinguraga ni wendo nindagicokia ngatho ni murango wahingurire murango nietereire na murango wahingire nindagicokia ngatho ni murango wahingurire murango nietereire na murango wahingire tuikare Mwathani Jesu arogocwo Bwana Yesu asifiwe Mwathani agocwo ni kwenda kumugeithia afternoon na ngeithi cia wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo muriega na ni njuge ndi mwega ni tondu wa Mwathani kunginyiria gakorwa honoketie na kumenyithia ati ndi mugendi urorete muci wa matuini njikare ndi mugendi njikare ndi mundu wi rugendo-ini
ngiyauraga maria mothe mangigiria tukonana na mwathani wakwa mahinda maria agatuika wa kuguurerio. Riadini ni agweta njitagwo Florence Nyambura wa Njoroge. Njoroge ni muthuri wakwa na nigukenda kuga uguo. Riadini oiga nigwenda gukindira hanini, nigwenda gukindira ati ni turutanitie na Riadini Joyfrey kuraihu muno muno, na ni akoretwo my mentor mahinda macio mathirite ona muthenya wa umuthi hindira twatungataga brigade na hindira twatungatire nake St John's Kafuko kuria ari mucii wakwa kanitha wakwa wa mucii, na nindimwendete hamwe na family yake ni tondu ni njui as a person haria adutire na akindeithia gukura kiroho. Ndimweru muno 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 utungata-ini uyu wa leader. Ngai akurathime Riadini. Nigwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe ihinda ria guka. Ndiraiga uyu ni murango Ngai ahinguriire through ndungata yake Riadini, ni tondu ndire ndarugama haha kuheana kiugo kia Ngai, no ni murango Ngai arauhingurire, na nigwenda gucokeria Ngai ngatho muno muno muno. Thank you Riadini. Je mana wira muingi muno kibatithio, na sometimes ndirakurora oguo na Ngaiga ngera Ngai akuriniwire strength. Darora congregation ino kuma rucini tene thaa imwe hindi iria tukire na service yake ri na riu ngera Ngai na mumuhoyagire muno, mumuhoyagire nigetha Ngai athiage akiriniwaga strength yake, because tondu ni njui atiriri for sure ati kanitha uyu ndungiikara oguo wikarite ni uria ndeyonera na maitho makwa ma mwiri na ma kiroho hatari wira urutitwo. Hamwe na evangelist Simon tumite itura rimwe na ni mwana witu wa kiroho. Gutari wira urutitwo, gutari mission na evangelism eketwo nigetha kanitha uyu uthakare ni ndirawirorera ngaigwa ngendo kwirorera na ngetiki uguo kanitha uyu uhana na maria mangi the vision iria din enayo ya guthondeka ona nja ni gukinyanira, ni tondu Ngai niwe ukinyanagiria, na tumenyaga Ngai ni gukinyaniria ni undu wa riri agikorwo ni ateithitie wiro uyu karutikari na ndacenjagia na ndagarurukagari na ikumbi riake ritihuagari ekwaga atia gukinyaniria kioneki kiria kina Riadini athuri a kanitha na inywe a Kristiano na ithuĩ tukimuhoera. Mwathani arogocwo. Ni kwenda guthie kiugo ine kia Ngai atha maitu ni mathiete ni thaa mugwanja rathi kurugama, no ni ndiretikia ati Ngai ni gututungatira tondu tutingiuka tume kiugo kia Ngai tutakiaritie, na ni turamenya wega na ni tuhunjirio na ni twekirwo introduction ni undu wa sub theme ya mweri uyu wa kanana iria turaiga bishop witu ateithitio muno ni Ngai tukiheo theme ya August ya open door, an open door. Na ni hari undu ungi wandikitwo action iria turendwo twike, ikinya riria turendwo tukinye nigetha Ngai atuhingurire mirango ri ni mission na evangelism kuri andu aria matari maramenyana na Ngai ona aria mamenyanite na Ngai ni undu wa kumekira hinya na ni undu wa Ngai kumongerera witikio. That is the sub theme ya mweri uyu wa August, na mweri wa August thini wa diocese itu ni tu ukoragwo we mweri wa umisheni. Mwathani arogocwo. Na nini nyonirio horo munene muno ati mweri uyu wa umisheni iria dini ni abatithirie ciana na andu agima andu twendi kai misheni gukiambia kuia andu aitu endu akwa thini wa Ngai githi ndiambiriria nacio maroka acio maroka kwamukirwo gukire na wira munene wa umisheni na kuhunjia kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni kwenda guthie ithomo-ini riria tuthomire kuma ibuku ria kuguurerio murango wa 3 kuma muhari wa 7
kinya wa 13 na ndigũthoma tondũ nĩ tũthomeirwo na twathomerwo wega no he maũndũ ngwenda gũthiĩ ngĩhutagia manini tutegũikara mũno no ningĩ tuikare ta ũrĩa Ngai ekwenda. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Philadelphia nĩ kanitha ũmwe wa gatandatũ wa makanitha marĩa mandĩkĩirwo marũa nĩ Johana hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ũguũrio wa Jesu Kristo, na Johana ũrĩa rĩu warĩ gĩthima-inĩ kĩa Patmos agĩa na ũguũrio ũyũ akĩrwo andĩkĩre makanitha maya, na makanitha ta matano ũguo nĩmerĩtwo hena maũndũ maracukĩrwo na korwo no tũgĩe na ihinda no tũthome igũrũ rĩa makanitha macio no tũtigũthoma. No kanitha ũyũ wa Philadelphia onakorwo ndwarĩ 100%, ndwarĩ perfect 100%, Mwathani Jesu nĩ akenagio nĩguo, na hĩndĩ ĩrĩa akenagio nĩguo rĩ nĩguo erire akristiano aya a kanitha ũyũ ũhoro wa bungũro, na tanakinya hau he bungũro Mwathani Jesu nĩ introducire kũrĩ kanitha ũyũ akiuga atĩrĩrĩ mũhari wa 7, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa number 1 ũrĩa mũtheru, the holy one. Koguo to mũndũ tu wandĩkagĩra kanitha ũyũ marũa, nĩ ũrĩa mũtheru Jesu Kristo, o ũrĩa wama, ũtetukanagia, ũtaragia maheni. Koguo andũ aya a kanitha ũyũ nĩ mamenyaga atĩ ũrĩa marerwo nĩ kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wama, Mwathani Jesu. Na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Yo nĩyo introduction Jesu eikire, na nĩ tũkuona maũndũ maiganona na ti maiganona. Mwathani arogocwo, na ũroragia ũcio mũikaranĩtie nake ũkamwĩraga hello kana ũkamwĩra amen. Mwathani agocwo, nĩ tũgũkinya hau. Haya, kanitha ũyũ he maũndũ warĩ namo, characteristics ya kanitha ũyũ wa Philadelphia, na nĩcio cia drive, nĩcio cia gucĩrĩirie Jesu kũmerĩra kĩrĩro gĩa kũmahingũrĩra mũrango gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga, na ũrĩa amahingĩire wa mathĩna wa gũkĩrĩrwo gũtirĩ mũndũ ũngĩaũhingũrire. Number 1, kanitha ũyũ rĩ thĩinĩ wa mũhari wa 8 rĩ wĩrĩtwo nĩ kanitha warĩ na hinya mũnini. Kanitha warĩ na hinya mũnini, tukuga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya nĩ magĩte kũigua kĩroho, meiguĩte kĩroho, na nĩkĩo Mwathani Jesu akenirio nĩo. Nĩ gũtuĩka atĩ marĩ a hinya mũnini tondũ marĩ anini, matiarĩ aingĩ. Niĩ ona ngwĩciria haha twĩho tũrĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa mahanaga. Na ũndũ ũcio ũngĩ wakenirie Mwathani Jesu kana characteristic ĩyo rĩ nĩ atĩ kanitha ũyũ rĩ nĩ wetiragia. It endured moritũ na bara iria ciamokagĩrĩra, na nĩ tuonire ũhoro ũcio tuthomire akuma kũrĩ Shaitani nĩ mokagĩrĩra kanitha ũyũ. No kanitha ũyũ ũkĩhota gwĩtiria, nĩ kanitha wahotaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, matiatukanagia ona marĩ anini, na nĩ kanitha warĩ na wĩhokeku mũingĩ mũno o mũhari ũcio wa 8. Nĩ kanitha, na nĩ ndoiga nĩ kanitha wahotaga gwĩtiria mogwati na njũkĩrĩra iria ciamokagĩrĩra.
nĩ kwenda twĩciria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũhoro wa mũrango kũhingũrwo ti ũhoro mwerũ mũno. Korwo no tuoe ũhoro ũcio literally, korwo no tuoe ũhoro ũcio ũrĩa ũhana, tondũ nĩ tũgwĩciragia tũkaiga atĩrĩrĩ, korwo tũkire twakora mĩrango ĩno ĩmĩhinge-rĩ, na ta rĩu harĩa hena mũrango mũhinge ũrĩa wandĩkĩtwo exit no ngĩndĩrona harĩa na ĩngĩ, mũrango ũcio no ngĩthiĩ ũrũgame hau ũkorwo wĩ mũhinge ndũngĩingĩra. Hihi ũngĩnoka gũkorwo kwĩ mũndũ thĩiniĩ nĩ egũkũhingũrĩra. Akorwo ti ũguo ũkorwo wĩna cabi cia mũrango ũcio ũhingũre. If not that, wagĩtinda hau wetereire. No mũrango ũyũ no rĩa, tondũ nĩ mĩrango mĩhingũre tũkire tũingĩrĩte nyũmba-inĩ ya baba na twambĩrĩria kũgoca nĩ tondũ nĩ tũkorire nĩ mĩrango mĩhingũre. Na nĩ tũhoyaga mũno akristiano endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai atũhingũrĩre mĩrango ĩtiganĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No gũkorwo haha gatagatĩ gaitũ kũrĩ marahoya Ngai amahingũrĩre mĩrango ya biacara, tondũ hii biacara nĩ ciathire thĩ na matirenda gũtiganĩria. Nĩ marahoya Ngai ahingũre mĩrango ya biacara. Kũrĩ marahoya Ngai ahingũre mĩrango ya stability kana ũgacĩru wa family na marriages na ciana. Ũguo mũhoi wa mũthĩ ahoya ũhoro wa ciana kũnyua njohi, kũnyua ndawa cia kũrebia. No kũrehe mũciari ũrehinga nĩ tondũ wa ciana, nĩgetha Ngai amũhingũrĩre mĩrango ciana icio cikare ciĩiguĩte. Nĩ tũkwenda gũthiĩ thĩinĩ wa Biblia. Ĩyo nĩ mĩrango ĩrĩa ndagweta tuonaga na tũhutagia. Gũkĩrĩ mĩrango ĩngĩ tũhoyaga Ngai atũhingũrĩre, na kwĩ mĩrango maita merĩ. Nĩ kwenda kuga atĩ sometimes hĩndĩ ĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũhinyĩrĩirio, hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gakona-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrehinga na tũkahoya, nake hĩndĩ ĩyo Shaitani nĩguo akoragwo arĩ wĩra-inĩ wake, tondũ nĩ arona desperation itũ na ahota kũhũthĩra njĩra ya kũhingũra mũrango. Thutha-inĩ tũkoigaga woi na rĩkorwo nĩ ndoĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩrango kũhingũka-rĩ, rĩu nĩ ndoima mĩrango physical, rĩu twĩ spiritual doors, twĩ mĩrango-inĩ ya kĩroho. Tugaga ũhoro wa kũhingũrwo kwa mũrango nĩ kũheo kanya kana mweke wa gwĩka ũndũ kana wa gũthiĩ handũ. Na ũndũ ũmwe Ngai atũhingũrĩra mũrango, atũheaga kanya ga gũ-serve Ngai na njĩra o yothe ĩrĩa Ngai angĩkũhotithia. Nĩ akũruta indo ciaku nĩgetha ũgũre mũthanga, ũgũre thimiti, ũrĩhe mabundi, njĩra ĩrĩa Ngai angĩkũhotithia. Ũndũ ũcio ũngĩ Ngai atwĩkaga atũhingũrĩra mĩrango nĩ gũtũhe opportunity ya gũtungatĩra andũ acio angĩ, andũ arĩa angĩ tũikaranagia nao wĩra-inĩ, mĩciĩ, itũũra, arĩa hinyĩrĩrĩku, arĩa arwaru, kũmahoera na kũmona. Na ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ Ngai atũhingũragĩra opportunity ya gwĩka nĩ gũ-serve ithuĩ enyewe, tondũ tũngĩaga ithuĩ kũgĩa na mindset positive, kũgĩa na mindset ya kuga Ngai nĩ ngũhota nĩ tondũ nĩ ũkũhotithia, tũgaikara tũrĩ andũ memenete nĩ tondũ nĩ twarwarire hihi na tuonaga Ngai atangĩtũhonia. Nĩ tume hau twĩre Ngai atũhingũrĩre mũrango wa kwĩyenda nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Endwa akwa thĩinĩ wa Ngai haha nĩ tũikangĩtie tũmĩaka,
atuhingurire murango wa kuria wega, na kuria wega ndiroiga ni kuria nyama, na ndiroiga ni kuria micere na cabaci na ki, ni kwiyenda ukuria indo iria iguteithia mwiri waku, na ni tucioe ndigũcigweta. Undu ucio ungi wa kwiyenda wa gwiserve ni guikara kuringana na uria Ngai ekwenda wikare. Mathaa macio mangi ni tukuririkanaga tukoiga atiriri, wahingurirwo murango ni Ngai ri, haria Ngai agutwara ri, hatiri handu hatakoragwo na rules na laws ciakuo. Koguo ni guikara ta uria Ngai ekwenda. Akorwo ni mwihumbire, tukehumba decently ni undu wa kugocithia Ngai. Akorwo ni miario, tukaria miario ya kugocithia Ngai. Tondu reke ndimwire, nui andu ni matukanaga na andu, magatukana na andu, iria ndini magatukana na andu, na wahota biu kuigua mukristiano muthiaga kanitha ena nake ena hau thutha waku, no kiugo kiria arekia ukamurora ukona tatari we. Ni atiriri, ni nginya miario yitu igakorwo ni ya kugocithia Ngai. Undu ucio ungi ni uhoro wa gukura kiroho. Ni njui ithuĩ aria twi haha na aria hi matakiri haha ni tuikarite kanitha-ini twanahunjirio, ciana citu cianabatithio, cianekwo maundu motungata mothe, no yahota gukorwo hena gatithio gakwaga gukura kiroho. Ndrenda kuga atia? Ndrenda kuga atiriri andu akwa thiini wa Ngai, kwaga gukura kiroho ni tariri. He kaundu ndaigua na ndikwenda tondu ni kuigua ndaigua eria dini akagweta na gutiagaga, na ni ngugweta uhoro ucio haha. Ni hindi iria utungata woneka, to utungata wa guka kuhunjia naki ni nginya utungata wa guthondeka wa development. Gukagia na mundu na hau uguo agaikia muhwa akoiga kai tugutura uhu, kai tugutura turutaga, tukwaga kuruta. Ngai niari ararega gutuhe, so long as Ngai ni aratuhe, no muhaka na ithuĩ turute cia wĩra wake na cia mawĩra maitu. Koguo grumbling, complaints, kuu nĩkuo kwaga gũkũra kĩroho endwa akwa thĩinĩ wa Ngai. Na ndigwĩciria twĩna mũndũ ta ũcio haha niĩ, tondũ ndĩrona andũ marenda gũtungata Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya Ngai atũhingũrĩre mũrango rĩ, twahota gũkorwo kwĩna mĩrango ithuĩ tũhingũrĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ndĩrĩ rahingwo, no nĩ tũrahoya Ngai atũhingũrĩre mũrango wa gũtherema, wa gũthiĩ haraihu, wa financial breakthrough. No he mĩrango ithuĩ tuhingũrĩte na tutihingĩte, na gũtirĩ hingo njiguaga gĩthũngũ gĩkiuga gũtirĩ hingo ũngĩrĩa keki yaku no korwo nayo. You can't eat your cake and have it. Ndenda kuga atiriri, mĩrango ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhoya Ngai atũhingĩre nigetha atũhingũrĩre mĩrango yake nĩ mũrango number 1, ta wa kwaga kuohanĩra. Tondu nĩwarĩirio, nĩwerirwo, nĩwe kaundu nĩgathire, ũgĩtũra ũkuĩte mũndũ ũcio na ngoro yaku. Na kwaga kuohanĩra njugaga nĩwe ũranyua poison, ũkue ũtige mũndũ ũcio ũngĩ wakũhĩtĩirie agĩthiĩ na mbere. Rekei angĩkorwo he mũndũ gatagatĩ gaitũ wĩiguaga
nĩ ahĩtĩirio na ndarĩ ohanĩra tũhoe Ngai nĩgetha atũhingĩre mũrango ũcio wa unforgiveness, mũrango wa mwĩtĩo, kwĩyambararia, kwaga kũreka Ngai oneke ũkenda kuoneka. Mũrango ũcio ũngĩ nĩ wa corruption, ungumania. Tũtindaga tũkiuga ungumania bũrũri-inĩ witũ endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, na ungumania yumaga harĩa grassroots-inĩ. Ungumania tũhoe Ngai nĩgetha tũhingĩre mũrango ũcio, na kwĩmena Ngai atũhingĩre mũrango ũcio na wĩiru tondũ tarĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ monaga wĩra mũnene Ngai arutĩte gũkũ ĩrĩa dini, makaiguĩra ĩrĩa dini wĩiru, no matekũmenya atĩ nĩ Ngai wĩkĩte atĩa, nĩ Ngai ũrutĩte. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia kũhinga mĩrango ĩyo nengĩ nĩgetha tũkĩhoya Ngai atũhingũrĩre mũrango, tũkorwo tũhingĩte the negative doors in our lives. Na rĩu rĩ, tondũ mĩrango nĩ ĩkĩhingũkaga rĩ, ĩkahingũka rĩmwe ĩkahingũka na ihenya mũno. Tũngĩmenya atĩa mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte na mũrango ũrĩa Shaitani ahingũrĩte? Ta githie mũndũ ũcio ũngĩ ũmũria atĩrĩrĩ, tũngĩmenya atĩa? Endwa kwa thĩinĩ wa Ngai, ta githie mũndũ ũcio ũngĩ ũmũria atĩrĩrĩ, tũngĩmenya atĩa? Ũtiganu wa mũrango Ngai ahingũrĩte na mũrango ngoma ahingũrĩte. Tondũ mĩrango ngoma ahingũrĩte, mũrango ũcio ona ndũtindaga ũgĩ-struggle, ona ndũtindaga ũkĩhoya, ona ndũtindaga ũkĩhinga kũrĩa. It comes easy. Ũkaga ũkona kĩũndũ kĩrĩa ũrahoyagĩra, kĩdeal kĩrĩa ũrahoyagĩra gĩa kuona mbeca nĩ cioka, no ndũnamenya mbeca icio na kũrĩa ciumĩte. Maũndũ mekĩkaga, mĩrango ĩhingũkaga, tũgacoka o rĩmwe tũkona mũndũ nĩ athiĩ pa, nĩ tondũ mũrango ũcio ndumanĩte na Ngai. Mũndũ ũmwe Gĩthũngũ aigire atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩraithi ũtathiginĩire, kĩndũ ũtathiginĩire kĩna red flag, kĩndũ kĩrĩa twĩtaga red flag. Na mũndũ ũcio wa Mũthũngũ akiuga atĩrĩrĩ, when the deal is too good, think twice. When the deal is too good. Tondũ na andũ matete mamirioni ma mbeca maingĩ mũno, because the deal was too good. No nĩ mũrango ahingũrĩtwo nĩ ngoma, and because of lack of discernment tukaga kũmenya atĩ ũyũ nĩ ngoma ũhingũrĩte mũrango ũyũ. Those are the red flags. Turaiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo tũngĩmenya mĩrango ĩrĩa ngoma ahingũrĩte, na immediately twamenya tukera Ngai atwehererie mũrango ũcio, tondũ ti wa kumana nake. Mĩrango nayo Ngai ahingũrĩte rĩ, nĩ ngenagio nĩ Ngai mũno, tondũ okaga ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. No ithuĩ andũ a thĩ, andũ mũndũ humanly speaking, twendaga maũndũ maitũ mekĩke na haraka na speed tumeho, tũtigũtindoro ithe tiguo tugaga. No ũcio tiwe Ngai witũ, ũcio tiwe Ngai witũ endwa akwa thĩinĩ wa Ngai. Ngai witũ arutaga wĩra na njĩra yake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twahoya tũkirĩrĩirie, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia kiugo kĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twamweterera tũtegũthethũka, oh hallelujah, hĩndĩ ĩrĩa twahinga na gũtirĩ ũndũ wekĩka, it doesn't mean kuga atĩ Ngai ndaratũigua. No Ngai etereire ihinda rĩake rĩkinye, endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, na twanathethũka tũkoima wega-inĩ wa Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩkĩra ũndũ,
roho mutheru wa Ngai ni akonfirmaga na akonfirmaga na njira citiganite ati hĩndĩ ĩrĩa tũrahoyagĩra ũndũ na wekĩka rĩ ũhoro ũcio ũgatũhe gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Ũgatũhe gĩkeno thĩinĩ wa ngoro citũ, ũgatũhe thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũyũ nĩwe Ngai watũhingũrĩra mũrango ũyũ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũcio ũkagĩa na umithio, ũkagĩa na matunda. It doesn't matter ĩikarĩte mĩaka igana kana ũtũraga ũhoete, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ arĩhingũra mũrango. Tero ũcio ũngĩ mũthenya wa mĩthenya Ngai nĩ arĩhingũra mũrango. Nĩ twendete kũhingũrĩrwo mĩrango na mũrango nĩ Ngai. No nĩ ngwenda kũũria kĩũria njũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahoya Ngai atũhingũrĩre mũrango rĩ, kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa 20 rĩ, Jesu aratwĩra ndũgamĩte mũrango-inĩ. I stood at the door, na nĩ mũrango wa ngoro citũ. Ngĩringaringa ũrĩa wothe ũkũigua mũgambo wakwa nĩ ngũingĩra thĩinĩ wake, tũrĩanĩre nake nake arĩanĩre naniĩ. It's a two-way traffic endwa kwa thĩinĩ wa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ number 1, tũtingĩikara wĩhia-inĩ. We cannot live in sin. Tũtingĩikara na tũtingĩtũra wĩhia-inĩ. Tũtingĩtũra twĩtongoretie. Tũtingĩtũra tũcontradictĩte wĩtĩkio witũ na gũcompromise wĩtĩkio witũ. Tondũ tũtirĩ tũretĩkĩra Mwathani Jesu atuĩke mũhonokia witũ. Tũtirĩ tũramwĩrekereria aingĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũtirĩ tũramũhingũrĩra mũrango wa ngoro citũ. No ithuĩ nĩ tũra expect atĩ wona twaringaringa mũrango Ngai nĩ egũtũhingũrĩra. Ĩyo nĩyo secret ya mũkristiano, kwĩheana kũrĩ Ngai, kũmũhingũrĩra mũrango wa ngoro nĩgetha nake atũhingũrĩre mĩrango ya prosperity, spiritual prosperity na physical prosperity. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo nĩ ngũkĩenda kuga atĩ ũhoro wa kũhingũrĩrwo mũrango nĩ Ngai nĩ ũkaga na challenges nyingĩ mũno. Ũngĩona mũrango ũhingũkĩte na hatirĩ na challenge, wĩyũrie kĩũria, ũria Ngai, ũyũ Ngai nowe. Mũrango ũhingũrĩtwo nĩ Ngai nĩ ũkoragwo na challenges na thũ nyingĩ mũno cigũgũkĩrĩra makĩaria behind your back, nĩ tondũ Ngai nĩ aragwĩkire ũndũ na nĩ ũroneka. Na nĩ ũroneka. Tũinaga rwĩmbo na service-inĩ ya Gĩthũngũ. Ask and it shall be given unto you. Seek and you will find. Knock. Mũtindĩkĩrie. Kana nĩ ũndũ ndĩraria Gĩthũngũ. Knock. Ni tondũ ĩrĩa dini a Kristiano aya itũ nĩ athomu mũno. Ona Gĩthũngũ kĩario tondũ mũthĩ twatinda na Gĩthũngũ no tũraigua. Knock and the door shall be opened unto you. Ringaringa na mũrango nĩ ũkũhingũrĩrwo. Twakĩhota gũtũraga na mĩrango mĩhingũre nĩ Ngai endwa kwa thĩinĩ wa Ngai. No tondũ tũtirĩ na discernment ya Roho Mũtheru, tũgaikara hau tũlamentaga, tũcakayaga. Ngai ndanjiguaga. Ũkaima haha nĩ tondũ nĩ ũrona Ngai ndanjiguaga, ũgathiĩ na hau. Ndiũĩ kana gũkũ ona gwitũ gũtiũĩ kana nĩ gũkundanagio tũmaĩ tũrĩa njiguaga tũkundanagio twa ngoma twa Saitani, tondũ nĩ ũrona Ngai taikarire mũno nĩ ũthethũkire. Wait upon the Lord patiently. Nĩ gweterera Ngai tũtegũthethũka. Na mũrango ũrĩa Ngai egũtũhingũrĩra, tondũ nĩ ndĩretĩkia nĩ ahingũrĩte na nĩ arahingũra, nĩ mũrango wa gũtũkenia, nĩ mũrango wa kũgocithia Ngai, nĩ mũrango wa gũtũma tume level ĩno tũthiĩ wengĩ to the glory and honor of God.
Praise be to God. Nigwenda tuine rwimbo ru twaina chorus na tukumina na another version. Nimenyete ukihinga murango no kihingura uhinguraga ni wendo ni haha nidashokia gatho ni murango wahingurira ni murango wahingurira ni murango wahingurira murango nideterera na murango wahingira nidagishokia gatho ni murango wahingurira kaiturugamana na iguru. We are confessing, we are testifying that God has opened a door for us now at present. Gatho ni murango wahingurira murango nijeterera na murango wahingira nidagishokia gatho ni murango wahingurira ni murango jetereire tondu ni mirango twetereire na murango Ngai wahingira uria utaragocithia ritwa riaku Jehova Ngai arogocwo. Thank you Ngai ni tondu wa gutwariria. Thank you Ngai ni tondu wa gutuhera mehia maitu magukorwo twina mirango mihingure itaragocithia ritwa riaku na ni twetikia Mwathani ni watuhingira. Mirango ya ndwari Ngai ni watuhingira. Mirango ya kwimena ni watuhingira Ngai na mirango yengi yothe Ngai ni watuhingira. Mwathani ona murango uria twetereire uhingure Ngai, you will do it at your own time. Ngai ni wega ni tondu ni watuhingurira mirango ya forgiveness, ya financial breakthrough. Oh God, bururi witu Mwathani ni uhinyiririkite muno na mbia ikaga na sikanyiha no ithuĩ twĩ gũkũ Ngai nyũmba-inĩ ĩno yaku turetikia atĩ nĩ watuhingũrĩra mirango ya financial breakthrough nĩ tondũ wa ũtungata wa wĩra waku Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata wa mawĩra maitũ Mwathani. Nĩ wega Ngai, kiugo gĩaku kĩ hinya na kĩ muoyo. Reke Ngai ithe witũ twĩke ta ũrĩa watwatha tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Uikarĩte kana thĩinĩ kana wĩ mũromo-inĩ wacũthĩrĩria mĩena ĩrĩ nĩũkũhingũrĩrwo ndũgĩũke ũtoonye mũrango ti mũhinge na wahingwo ndũkahingũrwo tukwenda gutia Ngai ni hau atukinyia ucio hinguraga murango ona akahinga mirango atwirite ni arugamite murango-ini getha aringaringa tumuhingurire. Ona ithuĩ tũngĩhinga mirango Ngai ndangiũka kũrĩ ithuĩ, ndangĩringĩrĩria. Nĩ haku na nĩ hakwa tũrie ĩrĩa mirango tũhingũrĩirwo tũkarega gũtonya na mirango ĩrĩa tũhingĩrĩirie irathimo citũ. Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na agakuongerera ũũgĩ mũingĩ ona kũngĩ ũgwĩtwo na gũthiĩ ũgatware kiugo kĩa Ngai. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera tukĩheo rwĩmbo rũrĩa rĩu tũkũheo. Tũrũgame na igũrũ tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Namba 332 kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo mũgai-inĩ roho warigwo nĩ hitho ĩyo nĩ ũkũinũka ũhutie na nduone gĩkeno na niĩ nĩahete mũgate Ngai gũka maitho torĩa hĩndĩ atutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga
no maria mugate makimumenya Yesu mutharaba wa thina wa iguru niwe thayu wakwa na gikeno giakwa niwe rugendo-ini na noyo ndakinya iguru niahete mugate Ngai ngũkamaitho Jesu twaria heia turumo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no maria mugate makĩmũmenya agarũrũkie arĩa matithagia gũtirĩ indo makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu niwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũkamaitho ũrĩa heire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no maria mugate makĩmũmenya othe arĩa matithagia gũtirĩ indo makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu niwe wĩna muoyo wa tene na tene nĩahete mũgate Ngai ngũkamaitho tũrĩa heire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no maria mugate makĩmũmenya oka rĩrĩa thai na igũrũ arĩa marĩhaga magirio maithori arĩa mahũthagĩra ũhoro wa muoyo makaũrio mĩthemba-inĩ ya Mwathani nĩahete mũgate Ngai ngũkamaitho ũrĩa heire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no maria mugate makĩmũmenya. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai mwene hinya wothe tondũ nĩũrekire tũke nyũmba-inĩ yaku hamwe na indo citũ nĩgetha tũgathe rĩtwa rĩaku na tũkwambararie. Thengiũ Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra mĩrango ona ĩrĩa ĩngĩ Mwathani ĩhingũrĩtwo nĩ ũrĩa mũũru Shaitani ũkamĩhinga. Ngai mwene hinya wothe kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtwaranaga na andũ aku nĩ ũndũ wa ũheani wao kĩroikarania na ngoro citũ Ngai mwene hinya wothe o hamwe na bamĩrĩ citũ na kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ici nacio Mwathani twacitega moko-inĩ maku nĩguo ũtuĩke wa gũcirathima na gũcitheria igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai wĩra waku ũtuĩke wa gũtherema o wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩna raika nĩwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho amen. Okay, oe Ngai mwene hinya wothe twagũtĩa nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ. Thengiũ tondũ ũrĩa Mwathani ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twonyire service ĩno na nĩ tũkwenda gũgũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotithia twĩke maũndũ marĩa tweka. Ngumo na ũgooci igũgũcokera kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ. Ngai ũrotũma maũndũ marĩa twaigua na matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma ngoro tũmagwatanio thĩinĩ wa witũ nĩgetha tũmakamahingie tondũ Ngai twendaga andũ mekũigua na matarĩ na ciĩko. Twahoya nĩgetha Ngai ũtũteithie tũtuĩke a gwathĩka nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩgetha twĩonagĩre maciaro maku. Na Ngai ithe witũ toguo kiugo gĩaku gĩatũririkania Ngai kwĩna mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩte nĩgetha ithuĩ tũtonye. Na Mwathani Ngai ithe witũ ithuĩ no tũregire gũtonya o toguo Ngai mĩrango ĩno ĩkũhingũrĩtwo ta gũtonya. Ũroteithia Ngai mũrango ũrĩa ũhingũrĩte na njĩra yagĩrĩire tũkaũtonya.
nawe mwathani Ngai mirango ĩrĩa twekuire mwathani tũkĩrega tũkĩhingira nĩ ũndũ wa kwaga kũrekanĩra, nĩ ũndũ wa gũteta, nĩ ũndũ wa kwĩira na kwĩmena. Ngai ũyũ tũhingũre tuone Ngai tũrĩ andũ a magegania, tũre ciugo ciaku igũtwandĩka ũtũmbĩirwo na mũbango wa magegania, nĩgetha Ngai ithuĩ tũgatũririkania wĩna mĩbango itũ mĩega ya thutha, ithuĩ no gũgweterera na gũgwĩtĩkia atĩ Ngai we nĩwe mwene hinya wothe na we nĩwe wĩna indo ciothe. Twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mothe tweka, nyĩmbo twaina, mahoya twahoya, ihothi twahotha, kiugo twaigua. Ngai ũcoke gũtũma twake maũndũ manene, tũkiumagara o twane hamwe na ithuĩ na mahinda marĩa matigarĩte ma mũthenya wa ũmũthĩ. Twaririkana ngĩakũrũ aitũ matangĩhota gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku mwathani, ona o mwathani ũmarathime. Amwe nĩ megũtwĩrorera mwathani na mĩtandao, na arĩa mwathani matangĩhota matarĩ na mĩtandao mwathani marĩ o kũu, twamahoya nĩgetha makinyĩrie wega waku. Arĩa arwaru me mathibitarĩ na arĩa anga marĩ mũciĩ mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, na twamaririkana twahoya mwathani kĩrathimo gĩaku kĩhonia kĩmakinyĩre. Nĩwatũririkana kwĩna mĩrango ya ũhonia. Arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao mwathani ta acio twanĩrĩirwo na arĩa tũtoĩ mwathani Ngai ũromakinyĩria tha ciaku. Rĩu mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ kiumia kĩ mbere itũ twene na moko-inĩ maku. No tũĩ kiumia kĩrĩ mbere itũ kũrĩ ciana igũcoka macukuru iria irĩ imwe citũ irokĩte holiday. Arĩa mangĩthiĩ gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ tũkwanjĩria mwathani ũmatoe na wega waku. Na mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ na marathiĩ kwĩharĩ gwĩka igerio cia mũthia cia mĩaka yao ya mathukuru ona ya kũmarũgia irathi iria ingĩ. Ngai ithe witũ mahe kĩririkanio no mere mathĩna. Ngai ũmatongorie mahinda marĩa megũkorwo marĩ cukuru, magĩthiĩ na magĩcoka, arĩa mathiĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ magacoka mĩciĩ. Acio boarding mwathani ũmaikarie, tũkĩririkanaga ona arimũ mwathani ihinda rĩrĩ rĩkoretwo rĩ iritũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩgetha Ngai ũmahe wendo na kũmaririkania wĩtwa ũrĩa wametire mwathani, nakĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire mwathani kĩgakinyaga ũrĩa kwagĩrĩire. Mathĩna mothe ma bũrũri ũyũ witũ nĩ ũmoĩ, gũtirĩ ũndũ ũtaũĩ, na twahoya mwathani atĩ Ngai we no gwĩka ũndũ mwerũ, tondũ we nĩwe ũroeka ũndũ mwerũ Jehova. Ona tũkorwo tũkũgera kũndũ kũriku na kwĩna moritũ na kwĩna mwaki, Ngai tũriumaga tũrĩ ahotani, tekũnunga ndogo o ta ũrĩa Shadrach, Meshach na Abednego moimĩrire mwaki-inĩ marĩ ahotani matekũnunga. Rĩu nĩrĩo ihiga ritũ rĩa wĩtĩkio nĩ ũgũtũhanda wega-inĩ waku. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana, Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai aromũwĩkĩra njĩra cianyu marĩa ciothe mũkũgera, Ngai ũcio arotwĩka ũteithio wanyu hingo ciothe. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe, kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩtũra na inyuĩ, kĩraikarania hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Rĩu mwĩthiĩ na ũhoreri mũkagocithie Ngai wanyu. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Rwĩmbo namba 238, ũtugi wa magegania. Ũtugi wa magegania nĩ